Urugamiriri wa kamiti ya kurehe uiguithanio iria yombirwo thutha wa ngethi cia President Uhuru Kenyatta na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ugite ati wi hakuhi gutiriha mihango ya kungania mawoni na mendekithia ma muingi tondu itigitie gucerera kaunti 15 tu no netatirihite mihango ya kungania mawoni nitacukitie ikinya ria mbere ikereka-ini ria kuiguithania mawoni maria rikitie kungania. My experts mari horuna ni marokire atandatu already ni mokete wira twetereire angiana na ni magukan mweri-ini uyu mabirie kurora maundu maria mothe turarekondire. Umwe wa ikariri gite kamiti no wa Kirifauru Mwangi akeria na njira ya mwanya na Inoro TV oigite ati hari mawoni maria monganitie undu wa mwanya uria wiyumiritie ni ati gutire mundu urenda kaunti yao ehutio. Murugamo uyu wa Kenya ingi ukite riria atongoria na honge itiganite ikoretwo ikiuga ati kaunti iria tukoretwo nacio ni murigo urarituhira mu Kenya noguo ni ciagiriire kunyihanyihio. Ndiu niki gigi gutuma andu mambire kuona ati riu ningi ni gwoka uru tondu ningi President Uhuru nao ni mathi manyitana na Prime Minister Raila mauga nao ni magutwarithia na mbere. Ngwiciria ni undu mwega ati maundu mayo ni mahanikaga no muhu ati mendekithia mateti atongoria na honge itiganite ni marikitie kuyukio ni kamiti ino ni undu tumite a Kenya ingi mone ta wira uria urarutwo kahinda-ini gaka ari wa kuhumba na maitho niguo muthia-ini kuonekane tario mendekithirie mogaruruku maria megwikwo. Kuri andu marauga ehe tukuga ati gukorwo na Prime Minister rueko ureharagiria gutuika president ri coka wambirie kuga ati ni gwathio gutuikwo Prime Minister ni kuga giothi gia kuru no wambirie gucenjia koguo kwina guoya ta ucio. Prime Minister na Deputy Prime Ministers na wale wengine mtawachagua, na mimi nataka kuambia kitu kimoja. Jina la William Samoei Ruto haitakuwako. Kama itabadilishwa katiba ifanye nini? Ibadilishwe. The constitution of this country does not belong to anyone. Kuna mtu anaona hiyo document ati ni yake, ni yetu sisi wote, sivyo? Kwehereria muingi wa gagurio koretwo naguo wa tundu tunini tutari woni wa mukenya gukungio riboti-ini yayo ya mwisho, kamiti ino iranire ati mendekithia mayo matigakorwo mari watho amu no nginya makagererio honge-ini itiganite ta bunge either mayukio kana mateanirio. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura.